Rĩu Carol Kim nĩarĩkĩtie gũtiga aingĩ megegeire thutha wake kũrespond kũrĩ ndeto ya Good Wife wa Karangũ Theresa Mamake Mũraya gũkorwo arwarĩte na agakoma thibitarĩ. Mũrũmĩrĩri ũmwe wa Carol Kim nĩarĩkĩtie gwakia mwaki mũhiũ na kũũria Carol Kim kana nĩoĩ ndeto ĩno na kũrathiĩ atĩa. Carol Kim nĩarespond na njĩra yagegia aingĩ na at the same time ĩkĩonekana gũkorwo ĩgĩsupportwo nĩ aingĩ. No mbere tũkĩanjia na ndeto ĩtigĩte ya Kenya, oro ũndũ ũmwe na mafans a Theresa magegete nĩ thutha wa mũrata wake wa hakuhĩ mũno arĩwe Esĩ Wawiri kuonekana amũtiganĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na thengia wake gũkorwo akomete thibitarĩ. Maya marahanĩka thutha wa tata Esĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ĩtigĩte aingĩ na ciũria kuona it is unexpected news, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atuthure gĩcanjama kĩnene thutha wake kũ reveal atĩ no gũkorwo arĩ mũritũ, akiumbũra atĩ in fact nĩegũkorwo akĩamũkĩra kana gake next month. Nĩ ũndũ ũtuthũrĩte debate hiũ na gĩcanjama in the comment section, na Akenya makĩ react ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte kũgerera page-inĩ yake ya Facebook. Na mjue nazaa next month. Nĩ mwaigua inyuĩ? Nĩ post ĩtũmĩte mafans mateng'ere ihenya rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa comment section na kũmũria kana nĩ ma kana nĩ itherũ arĩ narĩo, na ici nĩ imwe cia comments iria mafans mamũrĩtie thĩinĩ wa comment section. Rĩu tũgũre pamper kana? Esĩ responding, ĩni na njahĩ kana ũkwenda gũgũre kĩbaba? Nĩtwaigua tata na ndũgatũkũũme rĩngĩ nĩ sorry. Maraugire atĩ nĩ rĩaũ? Tata responding, mũthuri. And now back to Carol Kim nĩatuthũrĩte gĩcanjama akĩrespond kũrĩ mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũmũrĩtie ndeto ciĩgiĩ Theresa gũkorwo mũrwaru na kana nĩamenyete, gĩkũũtĩra mũrũmĩrĩri ũyũ amũrĩtie kũgerera comment section-inĩ yake. Uko na habari mimi nĩwĩbako hosi? Carol responding back na kũmũcokeria atĩ we ndikwenda mũcene. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-comment oro ũndũ ũmwe na gũ-share. For more updates, stay tuned.